Timu 48 cia gicigo kia ubunge gia Kabete riu ciri na iharo cia guthakira undu umwe na indo cia mathako iria ciri huthagira ta mipira na uniform. Mathina mau ni hindi marambia guka magiriire o kahora no ikinya go ikinya turathi tukinyukitie riu ni turona kiharo ta giki ki haha tuikarite kindu ta miaka eno guo ikidampagwo tiri no riu thaici wa macukuru ni arutite wira mwega ni atwikiriire kinya posti riu turona kinya ciana iria ci thutha witu ni cikuhota guthaka muvira na cithi hanene gukira ithui thaici. Timu ciothe nitwacihe mivira na uniform na makiria yo go timu iria kuhota ni gukorwo ngimahe 40,000 kuhe reward ya ikombe na besha no gutie timu yothe ra participate etekumona etekuheo na at least a token. Gukiri uguo riu kurabataraneka arutani aingi a guteithiriria andu ethi kwarahura iheo ciao na kigena makiria gia kumathomithia gukinyaniria iroto ciao. Ministry ya Youth and Sports thini wa county ni agiru ku identify andu aria magi guthomera marefari coaches na to mubira tu ona mathako maria mangi mothe kwoguo ucio ni undu wi bata na ni tukurio nayo county government ni imenye iheo icio mamenye iheo icio ni cirutirio wira. Airitu nao marauga ni mehariirie kurika kiharo makiria riu kwina kiraniro gia kugacirithia ugitiri wao. Wenye wamejitokeza ni kidogo na shida inakuja sana kwa wazazi. Wasichana ni ngumu kuambia mzazi unaenda kucheza mpira ukichelewa. Kuna watu kwao lazima wakuwe nyumbani by 6. So mzazi akijua mtoto wake anajihusisha na mpira akubali kumpea hiyo ruhusa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kanjeru Gitaru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.